Mandathi marugagwo mĩtaa rũcinĩ tene, mekĩragwo gatoo semi transparent. Hizo mandazi you slap. Yes. Na nĩ magũragwo tondũ magũragwo metereirwo makĩrugwo. Yes. Na mandathi mau ndũiganagia rĩmwe. Hapana. You see, they manage the size. Rĩ akoragwo na rĩrĩ, he kanyamũ mathecaga nako. Actually ũheagwo thece wĩhenie na kĩ. Wĩhenie we mwene. Yes. Na mandathi mau nĩgetha mũnyite nĩ area ĩrĩkũ ndaria ũhoro wacio rĩ, nĩ the from Pangani going that way. Wĩ banga-inĩ rĩ, thiĩ Juja Road. Nyũrũrũka. Kuma mũrango na kũu nĩ zone ya mandathi marĩkũ? Indathi rĩu. Huruma, Gwacibũ, John Saga, Dandora, othe wĩ nginya Mulem. Mwena ũyũ ũngĩ wa Jogoo Road rĩ, manjagĩria stadium gũka na gũkũ othe wĩ nginya Ruai. Yes. Mwena ũyũ ũngĩ wa rĩu Thika Road rĩ, nĩwona wahĩtũka Roysambu. Yes. Na ume highway. Uma highway. Uma highway piũ. Toka highway. Toka highway. Ingia Kamiti Road. Yes. Turn left. Turn left. To Kamiti Road. In 200 meters. Turn left. Or turn right towards Mweki Kasara. Kasarani. Yes. And Githurai 45. Yes. Sasa hiyo ni headquarter. Yes. And I think they have an ISO. ISO standard. Yes. Ya sizing. Tondũ mandathi mau rĩ, maingĩ ona matikona thogora tofauti. Marugagwo wona nĩ rũcinĩ from 5. Gũtirĩ andũ handũ working ta andũ arĩa mathondekaga mandathi marĩkũ? Mandathi macio. Tondũ mandathi mau no matiendagio the whole day. Aca. Yes. Actually after 8:30. Yeah, after 8:30 you might find some cold ones. Yes. Ukira, you actually don't have to Google kũmenya me tayari. You just have to open your window. Ũcũthie. Ebu angalia mtu wa mandunya kama meta wa mandunya. Angalia mtu wa mandunya kama amepika. Usikie ndio anawacha jiko. Aya, akianza kupika uende ndio tuchukue zile fresh. Yes. Mararagia mutu makandite. You know baking and pastry. Mutu uria urarite he undu imba wega ukagia the proper the proper dough. Na utuke kwa andu maugaga duff. Dough. It's pronounced as dough. Yes. Ũgagĩthiĩ hau nĩ makoragwo na kamũtĩ hau, ũkaneo harĩa ũgwĩkĩ ũgwĩkĩra we no gũthe dunga unadunga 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 ũkerwo hizo ni 40 bob. Na mandathi mau no makũharie tondũ nĩ andũ meciragia atĩa, they are more economical than kũgũra mũgate. It's a lie. You see, they are very addictive. Yes. Mũndũ ndarĩ yarĩmwe. Ũmenye one, oko watiga cai riko kana watiga cai ũkĩrugwo, no mũhaka wambe ũhurũkie merĩ hau ground ũtanoha ma gũkua. Yes. Rĩrĩa crunch rĩrĩa rĩtegwĩtia mata mũno, ũkamba ũkarĩ digest. Yes. Ũgĩkinya nyũmba rĩ, yes, wĩna kaũndũ. Yes. Na mandathi mau rĩ, matiendaga travel long. Mendaga from here to there. Tondũ mahoha macokanĩra ningĩ nĩ mateaga kĩ? Nĩ mateaga flavor. Yes. Matiendaga ningĩ gũikario mũno. Yes. Mendaga me mahiũ. Magĩkinya ona matiĩkĩragwo thani. Yes. Take them from the kapepa. Yes. Na cai. Yes. Kana turungi. Na ndĩrakwĩra kwĩ andũ mendagia mandathi mau maingĩ. Wonaga makĩhĩa no gũikio hau. Yes. Makĩhĩa no kĩ? No gũikio harĩa. Yes. Bucket-inĩ. Yes. Na ũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta cabaci yarutwo rũgĩo ĩgakũnjwo mana ũkoherwo. Ũkoherwo. Yes. Ndĩ ĩnyitagwo nĩ hiũ, moko mao nĩ makoragwo mamenyerete. We ĩkaratathi nĩ ĩgũcinaga, no mũmĩrugire wĩkaga atĩa? Nĩ kũmũcinaga. Ũiguaga kweza zako ni ngapi? Ndio macigagira ta DJ Dibul. Digitha. Mako mahana pasiweni. Ndio zako ni ngapi sister? Fungia tatu. Kanyitwo guo cikanyitwo ithatũ. Ũkĩoherwo guo wona tũraneo BBI. And you know, people know ũrĩa wĩ art ya ici cia pages. Nĩ guo cabaci ciao ciĩũnũra ta pages cia ibuku. Nĩ moĩ. Ũcio ndagaga raini. No ona ũthiũ agakwĩra nĩ ũkũmũhe ndagĩka cigana ũna. Yes. Ena order ciĩ mbere yaku. Hati ũngĩ wĩ hau arugaga cabaci ta cia hĩndĩ ya thigũkũ. Itiendagwo. No right next to them he ũngĩ nake ciake itiĩkaga atĩa? Itirũgamaga. Ona kahura rũgĩo nĩ endagia. Na nĩwe cabaci kũruga na makara nĩ cienyeragia mũndũ. Because I have had a hotel. Ona na nao ena gaturori kaihũrĩte thambutha cia waru. Ĩyo nĩ ya gũkipa busy ũgĩeterera cabaci. Yes. Wetereire order yaku. Estate kwĩhũtia wĩna tũbeca tũnini rĩ nĩ kwĩyendera. Tondũ wambe ũhĩndĩ ya waru ĩyo nĩ appetizer, ĩyo nĩ dessert. It's bites before meals. Yes. Ũcoke rĩu ũrugithie cigana ũna cia kũinũka nacio. Yes. Na rĩmwe nĩ wĩkaga kĩndũ gĩtagwo what do you call this thing? Ĩkagwo andũ rĩrĩa ũrorio mbeca iria wonaga kĩ ũndikirĩe. Know your customer. Lifestyle audit. Andũ arĩa maraikarĩra nĩ magwĩkaga audit kũringana na ũretia cabaci cigana. He ũndũ ũkũnjagĩrwo cabaci ũyũ ti wake ũyũ gũkũ ndegũikara. Mũndũ ũretia cabaci inyanya. Ũyũ rĩ. You see wĩna family rĩ, unless it's an emergency kana amwe me gĩcagi cabaci icio itiganaga kĩ. Family. Ũngĩhũra mathabu gakaba ũthiĩ wĩyoere gacoko gaku. Mwĩrugĩre mũciĩ. Yes. Na izo chapo usla. Yes. Ũcoke ume hau hena ake rĩu kwanja aya nao rĩu nĩo matũmaga mũndũ aigue nginya ũtauma nginya na mbia icio ũkauga kaba ũburice. Aya macinaga thamaki na maguta. Kuona aba akamĩkĩra he gĩciko kĩo kĩ marimarima aba akamĩigĩrĩra hau nĩgetha ndĩkamĩnjie kĩ akamĩikia shelf. Ũkiuma matatũ. Wacuka sandbag kahawa. Yes. Waigua Mama Omosh. Leo uko na saa ngapi? Hapa ni 500, hapa ni 450. 350. Alafu hizi ni za 200. Nifanye hizo za 200, 150 nishukue 2. Leo customer samaki imekuja na pesa mingi. Kaga basi nitageneza hizo 2. Utangoja kidogo niko na order 6. Icio amba gũthiĩ nyũmba ũripoti. Ndĩragua thamaki icio rĩ ndĩ me maratathi ma mũtu matahũaga na ndĩohagwo mũno nyitagio kĩratathi gĩaikio kĩ gaikio ha wakinya nyũmba ũkĩigua nginya kũrĩa kĩratathi kĩu. Na thamaki ĩyo ũngĩcemwo tu nĩ karoho ga kũmĩcama mũting'oe ũkũrĩa ngima na nyanya. Ĩroho ũkuonie. Yes. Ũkwĩre abocame. Rĩ woya kamũting'oe kau ũgakenyera ũgakambia nĩ gũkaria kamũting'oe kau nĩ gakarĩkaga andũ arĩa matarĩ a thamaki kana matarĩ macirĩa nĩ gakarĩkaga gakambia na he ũndũ maigananagia cumbĩ wa thamaki ĩyo wega mũno. Yes. Ũkamba rĩu ũkagucia. Ndĩrakwĩra ndũĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩretwo. Nĩgetha ĩhĩe thĩinĩ. Average nĩ ĩkoragwo ĩkĩretwo 1 2 3 4. Okorwo nĩ nene makĩria. No average ĩkĩretwo maita maya mana. Yes. Ũkauga kĩhutie kenyũnũre kamwe. Gasteki. Yes. Nĩ ũkinyaga handũ ũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ ta kĩ gĩkĩ ndĩrekĩra thuburia ngarange. Mĩgarũra ũkona watigwo na skeleton. Ũkaririkana ũrĩa wona mbica ya skeleton ya thamaki ibuku-inĩ. Ĩrĩtwo nĩ nyau. Watigwo na vertebrae. Wekĩra nyanya ciaku gathubu, ũgaciteng'eria na itharũ. Thamaki ĩkĩrĩ mwĩrĩ cirĩgĩtukanĩra mbere. Bora umekula. Na hau nĩho wĩkaga kaũndũ tũkona you are a very poor manager. Angĩkorwo ndũngĩmanĩnjĩra kĩũngũyũ. 9:53. Nginya rĩu ũkarĩa ngima rĩu na mũtwe wayo. No, thamaki icio they are very tempting. And you know fish is not cheap. No, thamaki itirĩ raithi. Tũtiraria ũhoro wa omena, Thamaki. tilapia. Fish. Family ng'ima kũrĩa thamaki family na ciana ithatũ rĩ, you need more than 1,000 for one meal. Yes. Hutie kamwenyũre. Ũkona rwere rũgima. Ngomi ciakwa igakwĩraga rũra rakĩathwo nũ ũgĩathĩrwo indo ciaku. Nĩwe wegũrĩra. Wathĩrwo. Akorwo ciona karatathi kau ka mũtu.